na kunyanĩria ya aborũgame hau Kamau akunyanĩria ya rũrĩrĩ ona tithu tumaugĩte ta rĩu Kimani wa Icũng'wa nĩ wathire agĩtuhuka akiuga ũyũ wa Mũcomba nĩwe tũheaga ũhoro na ithuĩ tũtiamenyaga no mĩcemanio twekaga ũhoro kariki tweka ũhoro kariki rĩu rĩrĩa wa Mũcomba twĩkire nĩ amenyekana nĩwe ũkiugaga ndakĩrĩ no ũndũ ũngĩtiga gũthama no ona ndarĩ hĩndĩ akoretwo hau tondũ wa mbere nĩ ũraigua nĩwe watengerete kwandĩkĩra Rigiji marũa Rigiji resigner ũngĩrora kabica kau ũcoke na thutha twana raiciri urona no kwĩrwo merĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri mere Rigiji resign niki nigetha andũ akĩrĩ marĩ matikone mahĩtia ma Ruto merage Rigiji tũrakũheire wĩra we ũrarega na koguo rĩrĩa Rigiji aregire na akiuga njeheria wĩra tondũ ndirĩ na mahĩtia ingĩtĩkĩra na magĩthi na mbere na process ĩno rĩ andũ aingĩ nĩ matuĩkire exposed tũrĩa atĩrĩrĩ mwecimiwa tondũ mũtongoria wa kĩama kĩanyu nowe ngũigua akiuga rĩu atigĩtwo na